Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Isaia 1 kamweri ga 16 nginya ka 20. We Jerusalemu, atongoria aku o hamwe na andu aku muhana ota andu a Sodomu na Gomora. Thikirirai uria Mwathani aramwira, athikirai urutani wa Ngai witu. Mwithambei muthere, thengiai uru wanyu mbere yakwa, na mutige gwika uru. Mwirutei gwikaga wega, rumagirirai kihoto, na muteithagie aria mahinyiriirio. Heagai ciana cia ngoriai ihoto ciao, na muteithagie atumia a ndigwa. Mwathani aroiga atiri, ukai riu twaranirie maundu macio, ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta thakame, ngamathambia mathere o ta ira. Ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta gakaraku, ngameruhia o ta guoya wa ng'ondu. Munginjitikia na munjathikire, nimukaria indo iria njega cia migunda yanyu. Mungindaga na mumeneri, ruhiu rwa njora niruo rukamuria. Nenie Mwathani njarĩtie ũguo na kanua gakwa. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩndĩmũhonokagia. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩndĩmũhonokagia. Ndiramũrũithia nĩ ũndũ wa magongona manyu, mũndutagĩra magongona manyu ma njino o mũthenya. Ndibatairio nĩ ndegwa kuma mĩgũnda-inĩ yanyu, ona kana mbũri kuma ndũũru-inĩ cianyu. Icokia. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩndĩmũhonokagia. Wĩna kĩhoto kĩrĩkũ kuuga maathani makwa kana kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩakwa? Nĩũthũire kũrũngwo nĩ niĩ, na ndũrĩ bata na mataaro makwa. Icokia. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩndĩmũhonokagia. Maũndũ macio mothe wĩkĩte o ngirĩte, ũgagĩciria atĩ niĩ haana o tawe. No rĩrĩ, rĩu nĩngũkũrũithia na ngũmenyithie mahĩtia marĩa wĩkĩte. Ũrĩa ũnjokagĩria ngatho irĩ igongona rĩake harĩ niĩ nĩandĩĩte. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩndĩmũhonokagia. Icokia. Ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩndĩmũhonokagia. Rwĩmbo rwa Injili. Thengerai mahĩtia mothe marĩa mwĩkaga, na mũgĩe na ngoro njerũ na roho mwerũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 23:1 nginya 12. Ningĩ Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ o hamwe na arutwo ake atĩrĩ, arutani a watho na Afarisai nĩo mahetwo rũtha rwa gũtaũra watho wa Musa. Kwoguo athĩkagĩrai na mũhingagie ũrĩa wothe mamwĩraga mwĩke, no mũtikarũmagĩrĩre mĩtugo yao, nĩ ũndũ matiĩkaga ũrĩa o ene mahunjagia. Mohagĩra andũ mĩrigo mĩritũ mũno makamaigĩrĩra, ona gũtuĩka o ene matingĩtĩkĩra kũmĩhutĩrĩria na kara mamateithĩrĩrie. Mekaga maũndũ mothe nĩgetha monwo nĩ andũ. Ta rorai ndamĩ iria irĩ na maandĩko, iria meyohaga ũthiũ na moko, muone ũrĩa irĩ ndaya. Ta rorai ũrĩa maraihagia tuohe twa ndigi cia nguo ciao. Mendaga gũikarĩra itĩ cia mbere maruga-inĩ ona thunagogi-inĩ. Ningĩ mendaga kũgeithĩrio ndũnyũ na gwĩtwo arutani nĩ andũ. No rĩrĩ, inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo arutani, nĩ ũndũ inyuothe mũrĩ a ithe ũmwe, na mũrĩ na mũrutani o ũmwe tu.
ningĩ gũkũ thĩ ĩno mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũndũ ona ũmwe baba, nĩ ũndũ mũrĩ a ithe o ũmwe tu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ona ningĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo atongoria, nĩ ũndũ mũtongoria wanyu no ũmwe, na nĩwe Mesia. Ũrĩa mũnene mũno gatagatĩ-inĩ kanyu no mũhaka akorwo arĩ ndungata yanyu. Mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũnene nĩ akanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩ akanenehio. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ, ona tũngĩmũhĩtĩria kana tume wega-inĩ wake. Nĩ atũcaragia na agakorwo na wetereri mũnene, na wona twaigua mũgambo wake na twĩrire mehia maitũ, agatũhumba riri mwerũ. Kiugo gĩatwĩra tũtigane na mehia, twĩrute gwĩkaga wega, tũcoke tũkuhĩrĩrie Mwathani, nĩguo tũgĩe ndũndũ nake, harĩa egũtũtheria, atwerũhie na atũheage indo ciothe njega. Hau nĩho arĩtwambararagia, twatũũra tũrĩ enyihia, na agatũthomithia watho wake, nĩguo tũũhingagie na tũgakorwo twĩ mũhuano mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ũka hakuhĩ na Mwathani, nĩguo mũteretangage kaingĩ ma. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.